Ngatho cia mwanya muno mwiroreri kunyita ugeni oro ringi nie ngagitwo Wandua wa Mwangi na ikone rita ria kuria mbere watuika wa kunyitana na ithui tuikaga kuhinya button iyo yandikitwo subscribe nigetha hingo ciothe tugikira thinema wakoragwo wi mundu wa mbere kumiamukira naguo mwena uri ungiri tutike na mwerekeri witu wa muthenya wa umuthi uria wikene ta County Digital TV naguo mwena uri ungi na Nyarari nake akorwo agitugeithia we mwega mwiroreri wa Kate Infinity ni ngatho muno ni gukorwo ugitwirorera na muthenya wa umuthi tucerete haria family ino yakorirwo ikiheo ploti na ni tuonire ni makeirwo nyumba iria yakorirwo ikigwo na koguo utonete ndungikorwo ukihota kwaria uria ground kuhwana na nikio tukorwo tugikinya guku niguo tumuonie wega haria nyumba yakorirwo ikigwa na ona nyingi mukorwo mugikiona ploti haria ikiri. Yes, reke tunyite ageni aitu a muthenya wa umuthi haria mutukoretwo tufuatirite rugano rwao mako magitutariria guku makiona kuhana atia kuma riria makiriga muriaga dadino abe ujitambulisha nendo wa mundu tarakuririkana haria mwiroreri witu ni gitabo karanja David na ni ndokite gwakirwo nyumba ino turoka kuona umuthi ploti ira twaheirwo ni maono radi Kinyua wa iratu nikio tukire uko nigetha tuone nyumba ira turatinda tukiuga ati ni agwire mukirorere muone kuria ndokite gwakirwo na nigetha mutherero ni uhoro niguo mam nawe no tugeithie no kimere maritwa wega erore ni gukena turakena muthenya wa tondu tugiukire guku kione kuria nyumba ya mamukire tondu nie ona kuigana kuheo ploti nie ndatirire nyumba ni irakwo ngicoka kuigwa nyumba ni yakwo uria itoe ni yagwithirio niki ndiui nikio twi guku muthenya uyu wa umuthi ni miaka igana kuma ukiuke guku tukite 2021 riu ni miaka iyo kuma 2021 riu ni hindi ndakinya rita riakwa ria keri tondu ndokire tukiheo ploti ngicoka ngigua ploti no irakiakwo riu nie ngigieterera nyumba gweterera nyumba ndaiguire nyumba ni ya momoka iyo uria itakio yake momorirwo niki nie ndiui no guku nikuo twakiheirwo nyumba ya mamoka waregire guka kuona niki ndiokire tondu muthuri ni okire magioka nani maina ndio mokire nake ona uhoro wa kuoya mahiga gwatuika ni ya mamoka mari nake nie ndiariho ani maina aigire nie ndige guka uguo nione ndehariiri njuke no oigire ndigoke nie riu ngikira ngikiuga magiuke. A dream of a struggling Kikuyu Benga musician Karanja David to have him relocate to Laikipia following assistance from well-wishers in collaboration with Tamko Sacco. A musician Sacco has been thwarted after the house being put up for his family was demolished by unknown people. The house was being built next to Mlango Primary School in Sosian ward of Laikipia North constituency on a land donated to him by a well-wisher. According to Karanja David of the Mbesha and Ndiri Gikanda fame, he was planning to relocate to the area as soon as the house was completed to start rearing goats and farming. Hiyo nilikuwa nimejengewa hapa na Tamko Sacco hii nyumba alafu tukasikia imepomolewa ndio tukafika hapa tukuje tuone imepomolewa namna gani. Wakati tulikuta yote iko chini. Imepomolewa na hatujui ni wakina nani walipomoa. Sasa iko chini mawe ndio tunaondoa moja tukiweka pale ndio tujue mahali tutaiweka. Baada hata kuripoti pahali tulikuwa tumeripoti watu bado waliendelea kupomoa. Sasa jambo ambalo lilikuwa aibu sana, tulikuwa tumejenga hii nyumba kutoka kosi ya kwanza mpaka ifike lento. Tukakuta yote imeangushwa. Ndio sasa nikaambia mwenyewe hii kazi tunafanya hapa itakuwa kumisuse pesa. Nyumba ambayo ilikuwa imejengwa nyumba mzuri ya 4 bedrooms, nyumba ambayo ilikuwa imebakisha rental peke yake, mkiangalia mtaona mpaka fence
ilikuwa imefensiwa na zote zimewekwa chini. County Commissioner ashughulikie mambo ya security mahali hapa, na sidhani kuna investor mwingine atakubali kuja kuinvest mahali hapa. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Inaitwa Kinyua iratu kutoka Maona Lands Limited, na sisi tunajulikana kwa kuuza shamba halali ambayo haina shida, na tunashukuru sana kwa response yenu kama client wetu. Tumeona upendo mkubwa sana, wengi wa mlizi na concern, kwani hii shamba mlipatia Karanja David haikuwa genuine. Nimekuja kukuambia kwamba ni genuine, hata title ambayo tuko nayo kwa jina, hata ya title iko kwa jina letu. Kwa hivyo mtu yeyote anaona kama tulimpatia shamba ambayo sio genuine ikakuja ikabomolewa, shamba yetu ilikuwa ni genuine. Na wale watu ambao walibomoa, niwaambie kwamba mlifanya makosa sana, kwa sababu tulikuwa tumemsaidia ule mzee na roho moja, with our clean heart, na tulikuwa tunataka asaidike, na tulimsaidia, na sisi pia ndio tulisimamia kujenga ile msingi ya ile nyumba, tukatoa pesa zetu kwa sababu tulikuwa tunataka afanikiwe. Na kuna watu wanasema tulimpeleka kichakani. Ni vile kamera haijachukua pande hii nyingine. Pande hii nyingine imeshikana na Milango Primary School, na kama watoto wanasomea pale, mimi naamini kwamba security inafaa ikuwe mzuri. Tumeongea hata na inspector wa security mahali pale ambaye ni bwana Kaferi, na akakuja akasema kwamba ataweka mpaka wale watu wa kulisha kondoo mahali wanapitia wasiwe wanapitia. Na sisi kama kampuni tumejipanga kuweka fence ile shamba yote, ili kusiwe na malalamishi mengine kama yale. Kwa hivyo pia tungetaka watu wasichukue hii kama negative, kwa sababu sisi huwa tunauza shamba, hata sisi wenyewe tunaweza enda kuishi mahali pale, na watu ambao hawatakuwa akiteka kama advantage ya kuharibia watu wengine majina, kwa sababu sisi tumebarikiwa na mashamba mengi. Na kama tungepata accountability vizuri, tunajua hata tunaweza mpatia ule mzee shamba mahali pengine, kwa sababu sisi Mungu ametubariki na mashamba kadhaa. Kwa hivyo wale ambao wamenunua shamba nasi, msisikie wasiwasi tena, na usiseme mahali pale ni msituni. Kuna wengine pia nimesikia wanasema kwamba tulikuwa tunampatia Karanja ili to market. Tukipatia Karanja ile shamba, tulikuwa tumebakisha tu ploti 3 mahali pale, kwa sababu pale ni mahali tumeuza shamba sana, na hatujaipata shida nyingine kama hii. Hata wengine tayari wamejenga na wengine wanalima mahali pale. Tumeuza shamba mingi sana, na hakuna shamba yetu ishaikuwa na shida. Sisi kama kampuni, we are very much concerned, and whatever we are supposed to do, we are ready to do, kwa sababu hatutagojea watu. Sisi hatuuzii watu shamba kama ati kupoteza. Sisi hata hatuna sako, sisi tunauza tu shamba direct, na tunauza shamba mzuri, shamba ambayo ni halali, na shamba ambayo iko na stakabadhi ambazo zinafaa. Tumekuwa kwa muda tukiuza mashamba, na tumeuza Maridi, tumeuza Kamuru, tumeuza Juja, tumeuza Lomuruti, tumeuza mahali kwingi, na sisi hatujaipata dispute kwa shamba. Na sisi ndio huwa tuko concerned sana na ile kitu ambayo tunafanya. Tungetaka pia tuulize kulifikia mahali pale namna gani, na zile vitu zikafika. Hata ile mawe hatujui mahali walirudi ikabebwa ikapelekwa, kwa sababu tungetaka huyu Karanja David asaidike. Lakini vizuri niseme kwamba the motive of the heart matters a lot. Sisi hatuko tunampatia ili ateseke zaidi, hapana. Tuko tunapatia ile shamba aweze kusaidika maishani mwake mwote. Na niseme mahali pale kunaishi watu, si kichakani. Hata kuna mbunge mmoja anaishi pale, hata kuna watu ambao wanaishi ile shule imeshimbuliwa mpaka maji, stima iko hapo. Na niseme kwamba tukipata nafasi tutaenda pale tuchukue video. Kwa hivyo wale ambao wamekeza na sisi, tunataka tuambie kwamba tumesimama, tutaweka fence ndio wale wanakuja wasipate mahali hata kwa kuingizia buzi zao. Ndio yoyote anafikiria kufanya kazi mahali pale asiwe na wasiwasi tena. So Mungu awabariki. Mimi najua kila kitu itakuwa sawa, na maono tuko imara, na Mungu awabariki. Na ni wagerire gukorwo ugikinyira gitumi gya kwirwo ndugoke kwionera? Ndaiguire ngoro yakwa yarigwo kai turorete nako, kana
kana tũrathi nakũ, no ngĩgĩkira ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ anjĩra ndigoke rĩ, niĩ ngĩkĩiganĩra oro ũguo. Ndari nayo kuga atĩ wonete atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtarĩ handũ nĩ wonire handũ ũngĩta haku? Niĩ ũrĩa njĩkĩte nĩ kũmaka makĩte, tondũ ũndũ wa nyũmba kũgũa nĩ wamakirie mũno, tondũ niĩ ndakiugĩte nĩ gĩakwo tondũ andũ nĩ metĩkĩte kũndeithia, na ndikiugire ndĩ gwakwa tondũ andũ nĩ marenda kũnjakĩra nyũmba, na tondũ ndagĩikara nyũmba ya gũkombora rĩ, nĩwamenya mũndũ ndakĩrĩ ũndũ akoragwo aregete, ndetĩkĩrĩte yakwo. No rĩu rĩrĩa yagũire nĩ ndatumire, na nĩkĩo gĩatũmire ona niĩ ndikare mũno itegũka na gũkũ, tondũ nĩ ndarigwo nĩkĩ ndĩroka kuona kĩngĩ, nyũmba nĩ yaharagana na ndiramenya nũ ũgũnjĩte gwathi. Kuma nyũmba ĩharagane rĩ, nĩ ũrĩ wageria gũcoka na gũkũ rĩngĩ kuona kana ploti yaku no ĩtũire? Nĩ njũkĩte tondũ rĩu rita rĩrĩ nĩ rĩa kana, yagwa nĩ ndokire, nĩ ndokĩte hĩndĩ ya mbere, nĩ njũkĩte rĩngĩ rĩmwe, na rĩrĩ nĩ rĩa kana rĩngĩ gũcoka haha. Na rĩrĩa twakorwo tũkiumĩra kũrĩa bara-inĩ tũgĩũka gũtonya na gũkũ, wahota gũkorwo ũkĩmĩmenya atĩ? Niĩ ndoka ndakora nĩ kwarĩmirwo na gũkũ ũguo, na kũndũ ona njĩra nĩ kũrigaga, no nĩ tuona kamwana ka area ĩno nĩko gatwĩrĩra harĩa kaumire nyũmba-inĩ yakwa, niĩ ndingĩamenya. Ndũngĩamenya nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa gũikara ũtokĩte? Nĩ tondũ wa gũikara itokĩte, na tena kũndũ gũkũ tũragera gĩthaka-inĩ, nĩũrona gũtirĩ mũciĩ ũrona hakuhĩ, ona kamwana kau twakorwo na kĩmbahati, na twagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tũngĩathĩnĩka mũno kũmenya handũ ta haha. Na ngwĩciria mwĩroreri nĩ egũkĩonera, na nĩ arona mahuti maya ũrĩa kũhana, na nĩ arona harĩa hakĩtwo, nĩ tũkũmuonia guothe. Nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩu ũngĩra mwĩroreri gĩatũma ũkorwo na uhakika atĩ haha nĩho wakoretwo ũkĩheo? Kĩndũ kĩrĩa gĩatũma amenye nĩ mbikoni, tondũ mbikoni nĩ ndokĩte na ngamĩmenya, na mĩtaro nĩ ĩroneka o ũrĩa yatemetwo, na kĩrĩa gĩkĩ ploti ĩno nĩ ya 50 by 100, na nĩ ndona thegethege wa tũmahiga tũrĩa twagĩtigarĩte, nĩtuo twatũma mũno menye, tondũ area ĩno hatirĩ handũ hangĩ hakĩtwo nyũmba no haha. Na rĩu wĩna mũbango wa gũka gũgĩaka haha rĩngĩ? Niĩ mũbango wakwa ndingĩenda gwaka gũkũ rĩngĩ, tondũ niĩ ona ndeciragia nĩ kũndũ gũgũkũra na ihenya mũno, na rĩu mĩaka nĩ yathire 3, na ndona ona gũtirĩ handũ hakĩtwo, ũguo rĩu niĩ ndingĩenda gwaka nyũmba gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Ingĩenda ũrĩa kũngĩhoteka, ona tũcarie kũndũ kũngĩ rĩu twake. Nĩ wagĩũka kĩrĩa material nĩ ũkuona ta he kĩndũ kĩrĩa watigĩrĩire hĩndĩ ĩyo kĩhe kĩndũ kĩrute? Nĩ irutĩtwo tondũ nĩ ndatigĩte tũcuma, twakĩte tũmbikoni twa gwĩkĩra rũgiri, na nĩ ndĩrona ona mahiga mangĩ twatigĩtie ndiramona, ona mũthanga watigarĩte haha ũguo ndirawona. Njuge tiga mũtaro ũronekana nĩ mũthikĩku mũno, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩroneka, tondũ ona mahuti maya ndĩrona ta marutĩtwo hĩndĩ ĩyo hakagwo, ndĩrona ta gwakagwo oro gĩthaka-inĩ oro ũguo, tondũ rĩrĩ tigiti rĩa mbere rĩa ira, mahuti maya gwakagwo oro ũguo atĩ magakĩrĩrwo kũu thĩinĩ. Ke njuge handũ haha mwaka ũyũ wakagwo na mũthemba ũyũ. Na rĩrĩa twakorwo tũgĩkinyia gũkũ, ngoro yaku waigua atĩa? Niĩ nĩ ndaigua ngoro yakwa yathũka mũno, tondũ nĩ ndarigwo ona ngĩũka gũtuĩka nĩ gwakĩrwo gũkũ kaĩ ndarigwo ike maitho, tondũ ona ũngĩbara kũndũ gũkũ no ũnjĩre kana ona ũngĩkorwo nĩ maũndũ ũtukũ ona kana mũthenya ũngiugĩra mbuũ, ona nĩ gĩthaka, ona ũngĩkorwo nĩ nyamũ ũngĩhoya ũteithio nakũ. Nĩ ndamaka mũno nĩ kũrigwo ndokĩte gwakĩrwo nyũmba gũkũ. Ũguo ndaririkana Mũgĩkũyũ nake akiuga ya kũheo ndĩroragwo magego. Nĩkĩ nyingĩ kĩeyumĩria gĩatũma nyingĩ wone handũ gwaka nyũmba? Ke njuge Mũgĩkũyũ nĩ oigire ũguo, no nĩ kũrĩ ngĩũka gwĩciria kwamba kũmĩrora magego. Reke njuge handũ haha rĩ,
ona mwiroreri onake no ahote gukorwo haha no one ati ti kumena turahamena no amake aiguite ati haha niho mundu egwakirwo nyumba. Na ploti ino ina title? Ina title, ina nyamu ile ngitagwo family certificate. Certificate ndinayo no title ndiakinyeire kunengera. Uguo ndaririkana mundu ugwitwo Kinyua wa iratu wa maono ni araugire ati mundu ungiona Karanja David amwire atume pin nigetha athie akineo title deed yaku. Geithika muno nie njitagwo Kinyua wa iratu kuma Maono Lads Limited, na no ithuĩ tũkwĩraga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Na ndokaga gũcokia ciũria cikoretwo igĩthiĩ na mbere, andũ makarigwo nĩ atĩa gũthiaga, makĩrigwo kaĩ twakĩhe Karanja David mũgũnda tũtamũheire title. Ithuĩ tũkoragwo twetereire gũtransfer title kũrĩ rĩtwa rĩa Karanja David, na nĩ tũkoretwo tũgĩeterera atũrehere pin number tondũ nĩ arehire kĩbandĩ na akĩrehe kabica gake, no ndarĩ atũrehera pin number na nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩtia. Koguo mũndũ ũngĩhota amũkinyĩre amwĩre arehe, nĩ tũgũkorwo tũgĩtransfer title ĩyo within 1 week, tondũ ona nĩ ibaki othe nĩ maheirwo title no yo tigarĩte. Niĩ nariĩ nguga nĩ harĩa atathuthurĩtie, tondũ kuma ndatũma pin kũu obici ĩyo yao nĩ hĩndĩ ndĩna kĩndũ o mweri na kĩndũ kana kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ pin ĩ kũu kwao na nĩ ngũthiĩ kũmũtũmĩra oro ĩngĩ. Na rĩrĩa kwamomokire he handũ ndĩronire he TV yũkĩte nĩ ĩkĩmũhoji, nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩcũngĩrĩria nyũmba ĩkorwo ĩkĩmomoka? Ũhoro wa kũmomoka nĩ ũhoro wĩkĩriga mũno, tondũ niĩ yamomokire nĩ ndokire na wanyita ihiga ũguo rĩakĩtwo na thimiti warĩtinde kũgũrĩkagwo, watindĩka rĩa rĩkĩrĩkagwo ngĩkĩrigwo nyũmba ya mahiga kweri no gũiga na guoko. Ũndũ ũcio kĩamba kũmakia mũno, tondũ nĩ kuonania nĩ ta yakagwo ĩtarĩ nginya thimiti, nĩ ta yakagwo nginya ĩitagĩrĩrio maĩ, ona ngĩkĩrigwo nyũmba ĩrĩa ĩrakagwo nĩ ya mũthemba ĩngĩatuĩka ya mahiga atĩa, tondũ nyũmba yakagwo gĩtinde kũgunĩka wa kũgũa. Ũcio hau ndambire kwĩngĩceka mũno. Na thĩna wa Karanja David wanjirie nyũmba ĩno twamũhe, nĩ anjirie gwaka na nyũmba ĩgĩũka hakuhĩ kũrĩka, no nĩ ndirikanaga ĩ hakuhĩ kũrĩka kwĩna andũ a kũrĩithia ng'ombe magerire hau anga makĩrũnda mahiga maigana ũna, no tondũ already mbeca nĩ ciarĩtwo haha nĩho mũini ũyũ woyaga mbia agĩire kĩgwatio, kiuga nyũmba nĩ ĩratharirio nĩgetha ona arĩa marutĩte mbeca nyũmba ĩno yakwo matikagĩ handũ makũria ciũria. Niĩ ona ũndũ ũrĩa wamakirie mũno nĩ atĩ nĩ moire andĩki a mohoro na athomia mohoro magĩthiĩ oro kũndũ kũu, na niĩ ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩra kĩeha makĩria nĩ atĩ niĩ nĩ ndokire ngĩrwo atĩ nĩgetha ndigathũkĩrio rĩtwa ndĩ ta Maono thiĩ ndĩkie nyũmba ĩyo, na niĩ ndingĩakĩrĩkirie nyũmba ĩyo tondũ already nĩ ndaheanĩte kĩeya. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaregire gũkorwo ndikũrĩkia nĩrĩo ũhoro ũcio wathirio kĩmemerekio na ngĩrwo nĩ ũgũthũkia wĩra wakwa mũno, na no wega tondũ no wagĩthũkirio na akorwo andũ aingĩ nĩ mamenyirie ũhoro ũcio ndwakĩrĩ wa ma. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndaheanire riboti tondũ ona aingĩ maugaga mĩgũnda ndĩkorwo ĩ yake na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ wacokirio kĩonekana. No nĩ ngũigua kĩeha mũno nĩ atĩ mũndũ no erutire athũkie rĩtwa rĩa mũndũ nĩ ũndũ wa tamaa kana nĩ ũndũ wa kwĩyenda. Na ũhoro ũyũ wĩna kĩeha mũno, na ithuĩ no tũkũigua kĩeha mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩhinyagĩrĩria mũndũ ta gũkorwo agĩkĩrwo ũhoro-inĩ na wekaga nĩgetha ateithie. Na nĩ ngũigua kĩeha mũno tondũ ona nyũmba ĩyo hĩndĩ ĩrĩa rĩu gwatuĩkire ũguo nĩ mokire mahiga marĩa magĩthario, na nĩ ũndũ mahiga mathario mokire makĩendio ro hau shopping center ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ, na nĩgetha tu andũ marĩe mbeca. Na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno,
na nä ngwenda Maina wĩyumĩrie ũheane ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tondũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ magĩe ruo mũno kwanjĩrĩria niĩ, nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ maigue ruo mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũrathũkia maũndũ nĩ ũndũ wa nda yake. Nĩ ngwenda wĩyumĩrie ũtũhe ũhoro gwathire atĩa, mbeca ciathire kũ, tondũ akorwo akĩrĩ mũndũ mwega na material iria warutire harĩa ndũngĩendirie, na ũngĩacigire nĩgetha rĩngĩ kũngĩgakinya handũ Karanja igue nĩ egwaka aga tondũ nĩ twagĩũka gũkũ rĩ na twakĩonera rĩ, kumania na thaa ici rĩ, ũngĩenda gũteithia atĩa we? Kumania na hau ũrĩa ingĩenda gũteithio, ingĩenda onakorwo ploti ĩno no yendeke, yambe yendio ehere, mbia iria cikuoneka tũmeka no tuone handũ ploti handũ hangĩakwo handũ hega, handũ hena andũ, tondũ wata Naikuru kũrĩa na kũndũ gũtarĩ na goro kũrendio, ona kũrĩa kũngĩ Central kũrĩa kũndũ kũrendio, kũndũ kwega kwĩna andũ gũkĩra gũka gũkũ gĩthaka-inĩ, tondũ nĩ gũkũ gũgĩikara. Ũguo nĩguo niĩ ingĩenda, na kũngĩkĩhoteka ona kuoneke na njĩra ĩngĩ nĩ wega, tuone handũ hangĩ hangĩakwo handũ hega safe. Hĩndĩ ĩno nyũmba ya momoka na nĩ wetwo woka wona nĩ ya momoka, he handũ wathire gũkorwo ũkĩriboti ũkĩenda kũmenya nĩkĩĩ kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere? Ndiahotire gũthiĩ kũriboti, tondũ mũndũ ũrĩa wakĩragia nĩ Maina, na nĩwe wakuĩte ũndũ ũcio, na ona ihenya rĩrĩa ona kinya gũthitũka kũrĩa ndathitũkire, niĩ ndathitũkire ngĩra ta mũndũ wa rita, ndiecirie kana nĩ gũthiĩ kũriboti kana nĩ nakũ, tondũ ndatwarĩtwo rĩa kamũtĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Maina, tondũ hĩndĩ ĩyo twoka nĩ ndarakarĩte nginya ngoiga nginya cuma ici tũkĩeherie, anjĩrire njehere nĩgetha kila kitu haha nĩgetha, na no wega tondũ rĩu tũtingĩamenya handũ harĩa twahakĩtwo, no mahiga mothe marĩa marĩ mega mothe oigire tũmeherie nĩ mekũigwo magĩthiĩ makĩendio. Ndĩrĩte tondũ ndĩna thĩna, mahiga mekwendio ndĩkĩnengerwo mbeca tondũ niĩ mwene nyũmba ningĩ icio akĩoya. Rĩu niĩ ngĩhata mũndũ watukana nĩ maũndũ. Tondũ haha ndona hena thukuru rĩ, hihi nyũmba ĩno ĩkĩmomorwo nĩguo ũkĩragwo yakĩmomorirwo nĩ Pokoti rĩ, thukuru no wonire ta yahutio? Gũkũ ona hĩndĩ ĩyo ndokire, kahinda kau ndoka kũrora ũrĩa nyũmba yagũa, nĩ twacemania na mabundi marĩa makaga. Mabundi mau makaga manjĩrire gũkũ gũtirĩ nyũmba ĩrĩ yakwo ĩgĩthario, na nyũmba ĩno ti gũthario, nyũmba ĩno ti gũthario nĩ andũ acio marerwo, nyũmba ĩno nĩ kĩũndũ gĩtaramenyeka ũrĩa kĩhana, no ti andũ matharirie gũkũ, ti andũ a gũkũ atĩ matharirie, tondũ korwo nĩo matharirie nĩ mangĩtharĩtie, gũtirĩ ĩngĩ ĩrĩ yathario gũkũ. Ũguo rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩriga mũno. Na rĩu we kũringana nawe rĩ, nĩkĩ ũngĩona ta kĩngĩcũngĩrĩria nyũmba ĩno gũthario? Ona nĩ kũrigwo ndĩrarigwo, hatirĩ ũndũ ũngĩtuĩka atĩ hena mũndũ ũngĩtharia, tondũ nĩ 50 by 100, ona mũndũ angĩkĩmĩtharia yake, na ndĩkĩrĩkĩte nĩgetha tũke kuoneke kwĩna ũndũ tũreka gũkũ, ũndũ ũcio nĩ wĩkĩriga. Ndarĩ nawe ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ, kũrerĩkana kũringana na ũrĩa ndĩrakĩona ciandĩkĩtwo gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrerĩkana we nĩwe watwĩtire nĩgetha tũke tũgwĩke rũgano rũrũ rwa mbeca? Aca ti niĩ ndamwĩtire, ona mũtiokaga kuoya rũgano rũrũ, mwokaga kũhoji tondũ nĩ mũiguaga nĩ nyinaga. Niĩ ona ndacokire kũmaka mũno rĩrĩa ndonire mwaruta kamera, tondũ ndieciragia mũrĩ andũ a mohoro, mwokire mũgĩcera tũkaga tũmenyane, tũgĩũka tũgĩkĩmenyana o wega ũrĩa andũ mamenyanaga, na twambĩrĩirie kwaria ũhoro wa rũgano rwakwa rwa music. Rĩrĩa mwaiguire nĩ rwathiĩ rwahutia maũndũ ma harambĩ ndekĩirwo rĩ, tũkĩambia gũkĩaria ũhoro ũcio, no mũtiokaga kũhoji ũhoro wa nyũmba. Ũhoro wa nyũmba niĩ ndiarĩ naguo, ndiĩharĩirie atĩ ũndũ ndĩrenda gũkorwo ngĩtindĩka rũgano rũu rwa nyũmba kũgũa
kana mbeca ndahotheirwo ũndũ ũcio gĩkwĩrehe werehire na wakĩrehe no tũwamũkĩre tũkaribishe tondũ ũguo tũraria nĩguo kũrĩ nĩ Ngai ũroigire ihinda rĩrĩ nĩakumbũrania maũru marĩa mothe andũ mekĩte ũguo rĩu hatirĩ handũ ndaharĩirie ũhoro wa gũka kũhonjia ũhoro wa maũndũ maya nĩmo merehete na makĩrehe reke tũmarie ihinda Ngai arathondekire koguo tondũ nĩ nyonete hena interview no ũtarekĩte kahinda gatarĩ haraihu na ndeka waremirwo nĩ kwĩyaria hĩndĩ ĩyo nĩkĩ nĩguo ndĩrakwĩra ũndũ ũyũ nĩ Ngai ũramũtumũrire tondũ ona inyuĩ mũtioka nĩgetha twarie ũhoro ũyũ moka twarie ũhoro wa music ũndũ nĩguo ũrerehire rĩu kũrĩa tondũ ihinda rĩu rĩtiakinyĩte rĩ nona twaririe ũhoro wa music tũtiaririe ũhoro wa maina kana ũhoro wa kĩ tondũ rĩrĩa ndonire maũndũ ũrĩa mathiĩ niĩ ndatukanirwo na ngĩkira ngĩkiuga Ngai arute wĩra wake tigũkĩonania Ngai nĩakĩrute wĩra wake koguo ndeto ĩno andũ mareyũria nĩ kuma nĩ mĩaka ĩtatũ ĩrathiĩ gũthira kuma mwakĩrwo nĩkĩĩ kĩratũmire mwĩyumĩrie njuge niĩ ndingĩmenya rĩu hau tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũrakinyanĩire na nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra mũndũ ambĩrĩrio ngundi we wambĩrĩria ngundi andũ arĩa othe magĩũka makũhũrĩte rĩu njuge maracaragio nĩ maũndũ maingĩ mũno na megũka mũtoĩ tondũ ndĩraigua andũ o mũndũ harĩ mũndũ waria agakiuga atĩ ũrĩa ĩkĩtwo ũrĩa ũngĩ nake akaria ũrĩa ĩkĩtwo nĩ tuge nĩ ihinda ikinyu ihinda rĩa gĩkuũ kĩa nũgũ rĩ nĩkĩothe gĩterethaga ũguo nĩguo kĩagire nĩ Ngai ũraruta wĩra wake